twarie direct muhoria wa macini no matini uriku ndio kaba twarie ma tondu kiria gitu kiria kana no rauga ati ni munene wa borithi arahoria tondu uria uramwirite okorwo ni uramwirite tutigwika ona ri uguo uri kuhorio tondu ni wagarara watho uria gwikite atia okuo guti gwigwatia kundu kungi okorwo nake ni andu aria technician ya macini ri thi matiragika ta uria boss wao aroiga koguo mundu uria ukikuithio mburi tatha wa kuga ni urahoririe macini ni mwene igongona tondu itirakehoraga mbere kairakehoririo munene ingira no anyita juge mundu gwituma ati ni wa Janet ni kuima munene gitio undu wa keri ni kugeria kuhana toraikia mĩario ya kwenda kumunyararithia tuhu tondu urenda guthondeka we niwe utaretitwo na nona yangiri ti kandi uramandikire kana no agituonie kwina kandi arandikiire andu aria arandikiire na gicanja makingi gya kwenda gukua nduru ni na guconora andu nona maconora undu-ini uria metire ati ni wao kwanza riu ucio niguo undu uria muru muno kuoya ritwa ria aini a Murang'a ugathondeka nario event kabongira tangathaga niwe wi kuu wi wiki na ndukoige ni ritu ni uranyi riu koguo ni no njuge atiriri muhoria wa macini niwe ni Martin ucio na akihitia arahitiirie andu othe a Murang'a kana Kenya yothe kwa jumla to taru muini uronekete au akiina ri ithe nake ndarakuithio mahitia maigongona riu riri othe koguo ria mbere ri na njira ingi muini wothe wa gitaru kia Mount Kenya uria uraiguite igongona riu akaumira koguo ri nguru ya mundu uyu ri ironania mundu uyu ri ni mundu urathugundite kindu kingininithia kinya andu tondu gutigagiri we ukorwo wina hidden agenda yaku unathi kumburira haria hindi atwikire atia taru andu aria we uguo aroigaga ri hamwe na ithui aini tondu no tukimudefend ta aini ri iko macambiki magacagua ni mararakarire makeria kugutirikire andu makuite kou ni wa mbere ndiragathiriria deputy president to ni guike mutambura na njira ya muthemba ucio no ko ni former ni ndimuyu uguo to ni ati ni ahiteirie ni ati ni ahiteirie ona mehia make magithagathaga kuria mathagathagiirwo ni ndiari hau uguo ni ndimuhete gitio ta kiu ona ungikorwo niwe mwene igongona na wone niguo ka mundu ungituhuka to no ukeneta gwituhuka ona ni unyita microphone ukamu addressera hau ukamwena tukunengera microphone ino no tutigutanyite kuri undu ungiario wake na kwanekwo uguo uguo ningiuga atiriri mundu uyu ri ena maundu ndiraiguite na matu makwa ati ona gitumi kinene gya kugiria aini amwe mathie marie tondu matiramenyete uria magirwo kuga me haria mbere tondu hena maundu make ndio kana wanyita iyo ni mbica imwe ya ukunia mundu uyu ena mbeca roete na mbeca icio mwere uria aracioete arendete guthondeka ithui niwe munene witu agatu negotiate. Karibu sana mwiroreri wa Kururia TV, Mombiza TV, Gikuyu Flavor Media, oro hamwe na Giikaro na Wambui. Nitizago Wambui wa wahu na umuthi tuhurite kambi mukawini ukaine ta Blue Springs Hotel. Na utoguo urona tugukorwo tukiaraniria na mundu uikaine ta Watoro wa Mathana, andu mamunanagia makamwita Kamami, no mbere nene wambe ugeithio kuma mwena uria ungi wa studio. Nigatho muno mundu uikaine ta Giikaro na Wambui na mwirori otogwo rakiona tukiri na Kamami mwenyewe no tugukorwo tukiaraniria nake atwire akoretwo hana atia na ni turari nake kundu kuikaine ta Murang'a muthenya wa ira no turagikorwo tukiaraniria nake no maundu matinagikorwo magigithie historia arakoretwo agitutariria tukwenda twambe tumunyite ogeni atutariria hana atia. Asante sana na nyambe ngeithie mwiroreri wa haria hothe ari Giikaro na Wambui team Nyararia Murang'a Kururia TV na Mombiz inyuothe ndimugeithie kuria guothe muri na njoke ndikimunyite ogeni miario-ini iria twina muthenya wa umuthi ni ngoretwo ndi thayu na ngoro yakwa ni njega o toguo moigwa njitagwo Watoro wa Matha andu ni makoretwo makinjita Kamami muno na ngagikena tondu rikiri kana Kamamu wao ni wow Watoro muthenya wa ira kurari na igongona inene muno kuria mwena wa Murang'a Ihura Stadium na turakorwo tukiaraniria nawe ni turakuonio no indi tutinagikorwo tugikuona ugi perform kuria stage tutirakimenya uria maundu maragithire na mbere no nyendo wambia utaririe mwiroreri hau mugithi urari wake mucemani urari wake atauko wega mundu ni ambaga agathikiriria matangatho magitangathwo tondu iragetagwo ni Murang'a Festival
ithitigo kana Mount Kenya Festival ntakuga ni igongona rigitangatho rironania ni ri andu othe no no ukorwo we urari uhoro wa kindu kimwe no ugitangatho ruga ni kindu gitu ithuothe koguo mutangathire wa igongona ru riri atangathagwo riri agitangathagwo ni ritu ithuothe na ndiragithite na mahitia ni ndirakuite MC Peter wa Gatanga tumite kanitha arakenjira ngua ndirakimutwara nginya igongona ririko koguo ndirathiite ku na mission ndi wira nie na njira ciakwa na ndakinya kirindi-ini ri ndikiri muini koguo no nginya ngirore no ukoraga macambiki maruga watoro mathatu-ini ki kana ona warugama hakuhi na stage ni ukwirwo tuinire tondu mundu wothe witagwo public figure kwi maundu tangihota kumurigiriria tondu ndakorwo we hau anja na we ukumwitite ni amitaga macambiki make ari ohoria hothe ari koguo igongona riu ririrakiri igongona inene muno ni rirakiumiritwo biu oria gukiagirire ningi kando na ati ndiratwarite MC mundu gwitwo Martin wa Janet no mukurino tanie koguo no igongona ria mukurino na ndingikigwa te kwena igongona riri hakuhi hau na ona korwo ndirari gicagi gwitu ni Murang'a ni ndu wa Murang'a ngigwe he undu rinja handu haciuriria mundu angicokorio ona we uri o haha na muru wa nyukwa rekera igongona haria koguo itumi irari nyingi muno cia ukorwo igongona-ini ririko riu na maundu ni maragikikire maingi no gugitangatho igongona ritirakiriria thayu rirakiriria thayu na ritinarigiriria na thayu ketwarie magutiri thayu uraenda pire koguo igongona riu niriraferire ona mwene kioneki niwe ofirite muno tondu ndanahingia uria arerete andu kuringana na mateta maria mari kuo muno especially kuri ugo nenda-ini cio kinyanĩria wa mbere kuratwika atiriri mundu gwitwo Martin Janet araugire igongona ni ria aini a Murang'a alright igongona ri andu aria megukorwo magi perform ri ni andu aria mari thiini wa poster na aini amwe ri matina perform ona amwe aria marari thiini wa poster niki kurathire na mbere undu wa mbere igongona riothe kiugo kia mbere gia gwitana ni kimataga muno nigetha ndukaire kurehe miario gatagati-ini wiguike ona we ni ureria na miario yake yaku ni kuri magongona maria mekagwo ma kandi invited guest only korwo niguo riratangathagwo ni undu ungi tofauti no ndungitangatha ati ni ri aini othe a Murang'a aini moke ucoke uke hau riu ukiurio niguo uraria ati ni mundu uria ari poster-ini na we waniriire andu moimire no wanyita koguo ni no njuge atiriri arathire kubangira maundu maria marari ngoro-ini yake thiini kiwanja-ini koguo wa mbere onake arendaga andu meke atia muoroto wake ndarakiri andu maumire makinya kiwanja ri kutu kwangira okire kumerera uria we akubangite tondu igongona ribangagwo o mbere no gatangathira andu uria rigakorwo rihana ko ni mahitia muno kwira andu kwina igongona ria aini othe a Murang'a kwaca ona agirwo kuriha aini othe a Murang'a aria marairutwo ndi igongona ria ki ria Murang'a to mundu ucio ni arihire fare na ni ekwenda kuona concert ningi no mahitia manene muno kuhuthira ritwa ria county no ndu wa kwe mwenyewe ati wa kandi ni uranyita tudungira andu twina igongona ria Kenya tugeta Kenya wewe Akenya moke hindi makinyire niguo uramera ati tiria Kenya ndikana wanyita ni ugoti munene muno kwira kirindi ukai maihure ihura stadium ati makinya kou ri ati guku nikuo mundu gwika atia ati guku nikuo uroka kwira ati ni invited guest atia kiwanja kia andu ngiri ta 20 uroka kwira ati ni invited guest ndikana wanyita uguo ndu wa mbere ni no njuge ni uru muno gutangatha ati igongona ni ria aini a Murang'a ugacoka ugathi kumaconorera stage ona kaba umete megitutu mathi marugame haria kiwanja nona moneke no arehe mbica yake ri okugaga no ti kuma humiliate tareke njuke riu ni point-ini yakwa ni ndita watoro wa matha ni ndirakinyira igongona-ini riri turi macambiki maingi muno na ni matwendete na tutingithio na korwo mutikuiguithanagia na mundu wega ri ti ta kuu mundu athiaga kuona ni mutiraiguithania na andu wega ndakinya kuone ndirakorire aini riu aria a Murang'a aria maturaga na kuu me kuu othe ri marakuria kurathi atia tono ni marenda kumenya haria he kuinwo atia na igongona metitwo ni ria
nĩ rĩao tondũ o enyewe abange igongona rĩrĩ nĩ maratindĩkĩte aini acio mũno. Gwĩkamenyeka atĩ igongona rĩrĩ kũinagwo nĩ arĩa meuma posta-inĩ rĩ, kwĩna aini aingĩ mũno marendaga gũthiĩ kũina, na hau niho niĩ nĩ ndĩrekorire. Ona ni ngakora harĩa atĩ nĩ hambia kũ discusswo na ngaigua gũkĩrwo we ũmenye akorwo ndarĩ posta-inĩ gũthiĩ gwĩka atĩa. Gũtirĩ kũina. Ũndũ ũcio ndawĩrorera nĩ ndaiguire ngoro yakwa ũru mũno, na ndethima na ithimi ciakwa ndĩrona niĩ ndirĩ wa gũkuo kĩrathi kĩu kĩa mũthemba ũcio. Nĩwona? Na ndĩrona nĩ ndahĩtĩrio mũno o hamwe na andũ arĩa maranjũragia nĩ atĩa mangĩka nĩgetha onao meke atĩa maine. Na nĩo maranyona nĩkĩ? Tondũ marona watoro wa matha matingĩkorwo matiramenyana wega na Martin wa Janet. Tikana wanyita. Ũguo mũndũ akĩnjũria rĩ, ndĩracokia anja atĩrĩ tũtikĩrĩ ũthũ na Martin. Ũguo ndingĩrariria ũru wake. Ndingĩrariria ũru wa atĩ igongona rĩrĩ ra perform nĩ arĩa megwĩkĩte atĩa? Megwĩtĩtwo. Ningĩ to wega gũkĩhurĩra mũndũ ngũĩ. Tondũ kũgĩkorwo nĩguo gũkĩmera atĩ ũkorwo nduma posta-inĩ ndũkĩrĩ gwa kũina rĩ, ndĩrona ũkĩrĩ na nĩ ũrabatara kũgĩa na kiugo gĩa kũiguithia mũndũ ũcio ũrerwo ndekũina. Koguo ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, wa mbere aini othe a Mũrang'a nĩ maraimirwo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire kana nĩ maraimirwo kĩhoto kĩao gĩa kwĩrwo igongona rĩrĩa atangathwo nĩ media nene atĩ nĩ aini a Mũrang'a. Ũcoke ũkinye harĩa uge atĩ nĩ aini a Mũrang'a arĩa me posta-inĩ. Araregete gũtangatha ũguo nĩ kĩmĩtambo-inĩ. Auge atĩ aini arĩa maka perform kũrĩa nĩ aini arĩa me posta-inĩ. Andũ matige gũkua andũ arĩa angĩ wanda. Ndũĩ ngwĩre atĩrĩ tanyita wega nĩgetha mũhote kũnielewa nĩguo. We ndũrĩ waigua kwĩna igongona rĩa invited guest. Nĩ ithirĩ tikĩragwo tene mũtikanoke inyuothe okorwo ndũĩ na kandi. Nĩguo. Ndũngĩthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ wanĩre uge atĩ nĩ aini othe a Mũrang'a moke ũcoke ũthiĩ ũkamaconorere kĩwanja. Nĩwe mbara ĩyo ndĩrakwenda gũkwĩra ona aini acio no nĩ mamũharĩte macati mũno tondũ nĩ wanyita kana angĩarĩte mwaria wao kũu nĩ kũhĩtĩria aini na njĩra nene mũno. So nĩ kuga na njĩra nguhĩ mũndũ ũgĩtwo Watoro rĩ, we ndũramenyete ndũkũina, ũramenyeire kĩharo ndũbatiĩ kũina. Ũramenye ona rĩrĩ ndũĩ nĩ ũgũkĩrora tũmaũndũ no maremwo nĩ gũkũ face direct. No we nawe ndũĩ mũndũ ta rĩu niĩ ndirabatara kwĩrwo maũndũ maingĩ marĩa gwĩkĩte atĩa tondũ kwĩna Martin na nĩ kũrĩ na Njori Mũcembe. Njori nĩ tũmũĩ ũrĩa ekaga. Nĩ wanyita? Anyita igongona rĩ nĩ ndaga kũrĩ nyita kaũndũ keho ũguo ũrĩa ũngiuga atĩrĩ to ũruĩ. Kũrĩ maũndũ mangĩ menda mabataraga o ũgĩ tu tondũ rũciũ nĩ ũkabatara mũndũ ũcio. Twanathi kũndũ kũngĩ wĩrĩgĩrĩire nĩ ũgũtwarwo na aini aya nene ũgakora aini arĩa anini nĩo meka atĩa na magakũgracĩra mahe gĩtĩo kĩrĩa gĩ kĩao. Arabu nawe ũkorwo ũikarĩte ta mũciari atĩ no wende gũkũria ona iheo iria ingĩ. Nĩ wanyita? Ta rĩu niĩ ta niĩ onakorwo nĩ twanathiĩ ũguo na rĩngĩ onakorwo atĩ igongona nĩ busy na nĩ rĩnyitanu mũno. No nĩ tondũ wa kuona andũ arĩa nĩ ũkamabatara rũciũ ũgakĩmera ũkai haha onakorwo no kũgeithia andũ mũmoere moko atĩa. Tondũ nĩ tũragwĩtwo kũrĩa tũroneka kũrĩa ũguo no tũratinda tindĩkwo ũguo tũgaconorithio nginya gatagatĩ-inĩ ka aini arĩa tũrarĩ na kĩ. Ndĩramenyeire hau atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ onakorwo rĩrĩ gũtangathagwo nĩ rĩa Mũrang'a ndĩrambirie kuga rĩrĩ ti rĩa Mũrang'a basi. Rĩrĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo mũkawa-inĩ mũna wĩ Mũrang'a. Kũrĩa gũtagĩrĩirwo kũingĩrwo nĩ andũ othe. Ningĩ kĩwanja kĩu nĩ kĩa bũrũri. Ona ndĩ Mũrang'a bado nĩ kĩa mũingĩ njagĩrĩirwo kũingĩra kũu ndamenya ũrĩa kũreka atĩa. No nokorwo ti mwene ũkũnjĩtĩte kũu ndiagĩte mũndũ tũngĩkĩmenyana kana tiguo. Ningĩ nĩ mũciĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũini wa Mũrang'a. Koguo ngiuga atĩrĩrĩ aini aingĩ hamwe naniĩ maramenyaga atia kũ perform meha. Na by the way mũndũ ũcio nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũiguithia andũ. Koguo mũbangĩre wa mbere hau nĩho hararĩ na mahĩtia ma tũgũcokia na thutha nĩo macokio no macokio ũrĩa kwagĩrĩire. Kinya mũtangathi ũrĩa ũratangatha kwĩna igongona rĩa aini a Mũrang'a nĩ arathũkirie mũthingi wa meciria ma aini a Mũrang'a. Ta rĩu ngĩthiũria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩ na kũu ũguo rĩ gĩkuga kuma na igongona rĩa aini a Mũrang'a tondũ nĩguo maraiguĩte. Koguo niĩ no njuge hakwa niĩ mwenyewe ndĩramenyeire hau igongona ũguo rĩratangathagwo tiguo. Koguo matangatho mararĩ na thĩna mũnene mũno na atangathi matangathaga igongona rĩu nĩ rĩa Mũrang'a nĩ maratũhĩtĩirie ta aini a Mũrang'a na magĩrĩirwo kũhera by the way. Ĩndĩ ũkanĩrwo amenya nĩ ũru mũno kumĩria andũ ũcoke ũthiĩ ũkamathũkĩrie meciria kũrĩa marĩ. Atĩrĩrĩ ndiũ kana nĩ ũramenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ watho ũkoniĩ kumĩria kĩrĩndĩ. Nĩ kũrĩ watho ũkoniĩ kumĩria kĩ?
kumiria kirindi nita kuga atia tari ngiko ndi mutengerithia wa mahenya ndi na ihenya thondekete wa mbere ndiagirwo guthii gutangatha kwina ihenya itena marua maki makuma ma thirikari makumiria kirindi kwi maundu tagirwo gwika kirindi kio kienyewe tondu niwe okirie giki atia kiumire nwanyita na nikwiragwo atiri onoko ni gwetha security hana haria hangiri no nginya ukorwo ina uigiririki ukonie ki uigiririki ukonie kirindi riu koguo nie ndirona muini wa Murang'a ni muhitirie muno tondu wa kwirwo igongona ni riake akinya kiwanja-ini agakorera maundu maria atangirigirira atiriri watota tutaririe hindi no murerwo mutikuinari hari na ini hihi marari hau kimumu murerwo na hihi andu aini acio angi maratikirio undu ucio hana atia uguo no guonaga ni giconoko ni thoni na giconoko tondu muraconorana na mundu utekwirigiire ni mugwika atia uguo ni ndirona atiri ndukuina kana ng'ania ndekuina ngona undu ucio uri muru muno tondu tukumenithanio na mundu ungi gwikite atia we hau ringi ukwiritwo ni ekurihwo ndikana wanyita tondu reke twarie mari aria marakiritwo posta-ini akonio marakiragwo tigo kiuga igongona ni kuriho rirarihagwo riu koguo aini aria aretete ni kuriha arekaga atia aramarihaga no ucio ni undu ona ungigerera uge ndukahota rucio ngirwo ni ini othe ati ni kumariha ari mariha magithi igongona ndirona ningi ni undu atagacoka kuhota bado uguo ni no njuge atiriri onoko twamenyera haria kiwanja-ini igongona rirainwo ni aria me posta-ini ona acio marari posta-ini maramenyagira handu hariku ati no inyuinyuike mugwika atia mukuhunjia uguo ni ta kumenithania kinya aini koguo aini a Murang'a hamwe na aini aria angi marari kuo koraumirire tari ruthuro ni ruthuro tondu ni ukuona nginya ona ungiona ni egukuhuthia ona ithuĩ tuthiaga kundu na turarihwo na ndwagirwo guthi kuhurithania na muini ati tondu ni ukumuriha ni ndukundihaga ni wanyita watororenda kuga gicanjama kia president munini wa president Muhagure gitanoka ni kurakire na gicanjama kia kurana gicanjama kingi gia kwenda gukua nduru ni na guconora andu nona maconora undu-ini uria metire ati ni wao kwanza riu ucio niguo undu uria muru muno kuoya ritwa ria aini a Murang'a ugathondeka nario event kabongira tangathaga niwe wi kuu wi wiki na ndukoige ni ritu ni uranyita uguo igongona riu wa mbere ni ritu ni ria aini a Murang'a ni uranyita maundu macio mothe nginya maguconora munene ucio ni ugwati munene muno tondu wa muconora ni ekwenda gucemania na aini ona ake bado tondu turi o ciana ciake by the way riu koguo na munene atanoka ri kwena maundu mange moru muno marari hau uguo mbere wa maroro uguo ri tamaroro uguo ri na maundu maya ni moru muno ndiathura gutinda ngicokia ciuria cia aini acio maroria niki kiragiria maine kana gutinda tukirorana hau ati we niwe ukuina mutinde mwarite raini hau na ni muracongoirana hau ameherera ndiramba gugithii gukiurura Murang'a ndiracoka kuigua icanjama cinyumite thutha bado cia munene nake ni ingira ekwo toreini a Murang'a megwikagwo ekwo uria aini mekwo ekwo uria aini mekwo koguo ni no nyende kwira munene atiriri Rigathi wa Gachagua ona aini ni maraconoreirwo kiwanja kiriku na undu ungi ni ati ritwa ria aini a Murang'a niro rirahuthikite ni mundu kiumbe guthii gwika maundu maria thugundite na ngoro yake ikawa kindora ati undu uria ukuite mburi ta tha ici ri especially guku guo nenda-ini cia ukinyaniria kuri na kiuria kia no ucio urahoreirie mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mitambo tondu kuma haria arokiire kuma haria araingirire kiharo gutiri undu ungi urathire na mbere ndanaria actually ona akigeithia andu aragimageithagia na kanua na hihi ri we waya gukorwo ni urakuhiriirie podium muno gukira ithu uria turamikuhiriirie hihi ri uhoro ucio ni wa ma no ucio urakorwo akihoria thitima igongona ri ketwarie direct muhoria wa macini no matini uriku ndio kabatwarie ma tondu kiria gitu kiria kana ni urauga ati ni munene wa borithi arahoria tondu uria uramwirite okorwo ni uramwirite tutigwika ona ri uguo ri kuhorio tondu ni wagarara watho uria gwikite atia ukuo guti gwigwatia kundu kungi okorwo nake ni andu aria technician ya macini ri thi matiragika ta uria boss wao aroiga koguo mundu uria ungikuithio mburi tatha wa kuga ni urahoririe macini ni mwene igongona tondu itirakehoraga mbere kairakehoririo munene ingira na wanyita riu koguo ni no njuge atiriri muhoria wa macini niwe ni Martin ucio na akihitia arahitiirie andu othe a Murang'a kana Kenya yothe kwa jumla to taru muini uronekete hau akiina ri ithu nake ndarakuithio mahitia ma igongona riu riri othe koguo ria mbere ri na njira ingi
muini wothe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩa ũraiguĩte igongona rĩu akaumĩra. Wa kerĩ mũndũ ũraperformire igongona rĩu rĩgĩtuĩrwo mahĩtia rĩothe, mũndũ wothe araingĩrio mahĩtia-inĩ nĩ mũndũ ũyũ, araingĩrio mahĩtia-inĩ nĩ mũndũ ũmwe. Ngũrie weri nĩ ũrona arĩ kĩhoto hihi ũguo kũragĩtuĩka nĩwe ũrakĩhoreirie Rigiji mĩtambo ona gũtuĩka rĩu nĩ mũraiya thaa ici ti mũnene nĩ ũrona arĩ kĩhoto gũkorwo akĩmũhoreria mĩtambo? Niĩ wa mbere ndĩrona mwanake wa marika makwa ũtarĩ gĩtĩo, ndarĩ gĩtĩo na atĩa, tondũ na thengia gũkorwo atĩ nĩ ũraigua to taramwenda ndũgũtikagĩe na ciaca rĩ, ndũkĩheane gĩtĩo gĩa aciari. Iu nĩ mũthuri ũcio no mũtwe ta baba wanyu. No anyita akĩtwarana na andũ angĩ igana ona ningĩ hau ũguo rĩ, ũkĩone andũ aya rĩ nĩ athuri na atumia marika ma aciari aitũ. Koguo niĩ hakwa niĩ mwenyewe ndĩramba kuona mũini ũtarĩ gĩtĩo, ndarĩ gĩtĩo na atĩa, to thengia mũndũ ũgwĩtwo Rigiji nĩ mũhagũre, mũhe gĩtĩo kĩa mũciari wa rũrĩrĩ. Nĩwona wambe ũmũhe gĩtĩo ta mũthuri. Mũthuri ũkiuga atĩ niĩ ndaremwo nĩ kwaria na mũthuri ũrĩkũ, ona mũndũ agĩthiĩ gũkiuga atĩ mũtigũke mwarĩrie mũthuri ũyũ arĩ inyuĩ tondũ nĩ ndaremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kwaria nake. Ũguo niĩ ndĩrona atĩrĩ, wa mbere mũini ũtangĩheana gĩtĩo na kĩu tikĩo gĩtĩo, na wa mbere nĩ gũthũkia nginya legacy nginya ya Mũkũrinũ. Mũkũrinũ ndirerĩgĩrĩra atĩ no tuĩke gĩko kĩa mũthemba ta ũcio. Mũkũrinũ we mwene harĩa hothe arĩ, tondũ nani no njarie ta Mũkũrinũ na mũndũ ta mũrikawe, ũguo tiguo tũrĩkanĩire, no ũguo tiguo agĩrĩirwo gwĩka. Wa mbere amenyerere gĩthomo, kanitha mũmenyerere, tondũ kũrĩa guothe kũrathiĩ rĩu ona ngĩrorire mũndũ ũngĩ ndakora mũndũ ũngĩ akiuga atĩ Mũkũrinũ ũrĩa mwega no ikunu. Reke twarie ma, ĩthĩ ndũrona mũndũ ũcio eka ciĩko ciratũma nginya mũndũ ũngĩ arumwo hau. Ndikano anyita mũndũ tauma kĩ? Mũndũ toima ho. Ndikano anyita point ĩyo. Koguo mũndũ ũcio ahĩtĩtie nginya akahĩtia Gĩkũrinũ-inĩ, ũndũ ũngĩ akahĩtia rũrĩrĩ-inĩ, kuonania atangĩoya angĩhingũrĩra generation ĩrĩa ĩthĩ ĩkaga maũndũ ma mwĩgerero. Tondũ mũndũ ona okorwo nĩ ũraigua nĩ arahagũrirwo na njĩra arahagũrirwo atĩ nĩ arĩ deputy president, ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona waga kũmũhe gĩtĩo kĩu kĩa hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũkĩone mũndũ ũretwo former wa second in command, mũndũ ũcio ataraikarĩire gĩtĩ kĩa mũndũ wa kerĩ mũthamaki wa bũrũri, ũmũhe gĩtĩo na njĩra ĩyo. Ona andũ makĩrita ya mawĩra-inĩ, kana ndũrĩ wathiĩ wacemania na mwarimũ waritaire, ĩthĩ ndũmũheaga gĩtĩo tondũ kwa ihinda rĩu nĩ wagũthamakĩire. Ndangĩrakĩmwoire ta mũthamaki mũndũ ũratongoretie maũndũ o make ekuo. Ĩndĩ kana twanyitana wega. Ũguo na njĩra ĩngĩ rĩ, nĩ mũndũ ũimithĩtie rũrĩrĩ ruothe gĩtĩo kĩnene mũno mũno. Gwakinya nĩ aini akamaimithia gĩtĩo kĩnene mũno, gwakinya nĩ ainirwo ningĩ akaunti ĩyo akamaima gĩtĩo na njĩra nene mũno. Na rĩu ningĩ ona gwakinya gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Korinũ rĩ, agatũimithia gĩtĩo na njĩra nene mũno, na kuonania andũ matarĩ ũigĩrĩrĩki na mĩkĩre yao ya maũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Martin Janet akĩaria araugire wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua ndararĩ na invite ya gũkorwo agĩkinyia Ihũra Stadium na mũno thĩinĩ wa igongona rĩake. Na wa kerĩ auga atĩrĩrĩ Rigathĩ arokire kũratharara, kana Rigathĩ rĩrĩa arekinyirie rĩ noguo thayũ wa mũingĩ ũrathararire. Ndiũĩ kana nĩ ũraunga mkono ũhoro ũcio. Ũcio ti ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ta rĩu rĩ, Rigathĩ nĩ wa kĩrĩndĩ tondũ nĩ akinyire nĩ public figure. Ona Mũrang'a rĩ tondũ nĩ ekũhinga barabara. Koguo na no akorwo na agĩũka igongona rĩrĩ ahĩtũkĩra Mũrang'a nĩ andũ marakĩmwĩrire okeke atĩa, akĩaria akĩrwo atĩrĩrĩ na handũ ha gũkĩrigwo nĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ, ndũkĩingĩre igongona-inĩ rĩrĩa rĩ harĩa. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo rĩ kũndũ kũngĩ rĩ angĩkorwo nginya ona rũrĩa maretĩtwo nĩ kwanĩrwo maranĩrĩirwo rĩ, onawe nduone mũndũ ũgwĩtwo Rigiji ta mũndũ ũiguĩte redio-inĩ o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mararĩ kĩwanja gĩkĩ marekĩte atĩa. Ũkĩmũhukumu rĩ ndũkĩhukumu nginya kĩrĩndĩ gĩkĩ, wone ũgũtigwo wĩ wiki. Nĩ wanyita. Angĩkorwo ndarahotete kũhe mũndũ o mũndũ kandi ya gũka kĩwanja kĩu, nĩ atige gũcokereria mũnene mehia ma gũka kĩwanja-inĩ kĩu, tondũ na andũ arĩa marokĩte kĩwanja kĩu hamwe na niĩ rĩ, nĩ wanyita, tũrokĩte tondũ nĩ tũiguĩte ũndũ mwega. Nĩ wanyita. Koguo rĩ ngũrũ ya mũndũ ũyũ rĩ ĩronania mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũrathugundĩte kĩndũ kĩngĩninithia kinya andũ. Tondũ gũtigagĩrĩrwo wewe ũkorwo wĩna hidden agenda yaku, ũrathiĩ kũmiumbũrĩra harĩa hĩndĩ ĩrĩa twĩkire atĩa.
taru andu aria we uguo aroigaga ri hamwe na ithui aini to no tukimudefend ta aini ri iko macambiki magacagua ni mararakarire makiria kugutirikire andu makuite kou ni kundu kungiona warora ri maundu mange muno nenda kumenyera tondu uria gweka atia iyo ni miario miuru ya kuga ndurainvitite mundu bado kiu no kuonania giconoko kirindi kiria urariria na ndore maraigua kiaria uricoka umerete na ni umabataraga mangikwira ningi watu kumabatara ukamandikagira kandi ni waremwo koguo ukwiguithia na ciugo ciaku kuga uguo ni kuhitia muno tondu ona ni tirimwe onawe tirimwe na ringi ona tirimwe twanekorera ni twathi undu tondu undu ucio ni mwega kana ni rona atiri kaundu kare to ni gwiko kare kuharia ri ni kega uguo ni wa mbere ndiragathiriria deputy president to ni guike mutambura na njira ya muthemba ucio no ko ni former ni ndimuyi uguo to ni etinia heteirie ni etinia heteirie ona mehia make magithagathago kuria mathagathagirwo ni ndiari hau uguo ni ndimuhete gitio ta kiu juge mundu gwituma atini wa Janet ni kuima munene gitio undu wa keri ni kugeria kuhana toraikia miario ya kwenda kumunyararithia tuhu tondu renda guthondeka we niwe utaretitwo na ona yangiri ti kandi uramandikiire kana no agituonie kwina kandi arandikiire andu aria arandikiire post yo na kiro ko post ira postitwo hau atekera andu mugagiuka ndikana wanyita riu koguo ri no njigue undu ucio twagiriire na miario nayo ni ya gukumithio muno makiria kuga uguo tondu nawe ndakwirwo Wambui na mundu ugwitwo Nyarari gutiri mundu uterigagirira undu mwega umukore na to nginya ukorwo ate maundu maria mothe mega manekika ni maria we uyi andu aria we ugwitite tuturitio ni Ngai wa surprise mundu Ngai ugo surpriseaga agakurehera ageni ni ndiona mundu utanona Ngai agiteithia igongona riake akorira riria thayu ri arakihingagiriria andu amwe niki ku igongona riu ona no urigwo atiriri niki kiu kingi kirakiri hau aiko ni kuhingiriria andu ri tareke gwire undu umwe ona ungikorwo niwe mwene igongona na wone niguo ka mundu ungituhuka to no ukene tha gwituhuka ona ni unyita microphone ukamwaddressera hau ukamwira tugukunengera microphone ino no tutigutanyite kuri undu ungiario wake na kwanekwo guo na atongoria mana igwa tona mona mathiko-ini na makerwo gugutigwa kuhura siasa no kaigwa mundu ucio aria kuringana na uria katia akora no ti uke we uhure ngo kuhuria macini uguo kuronanirie ngoro ya mwene igongona riu ni mundu wina ngoro thiine wake na arari na hidden agenda neo kwacio neo tukinyirite yo ndakaire gukaninithia aini a bururi wa Kenya na mathugunda ma ngoro yake ini wow ugithikiria guku nende nicio kinyaniria ri kuratuika ate hihi matini ni arari murihe hamwe na aria marakiri igongona ni riu kana aini na gugatuika ati kiu nikio gitumi kinene kiria kiratumire akorwo akihoreria deputy president machine horo ucio na undu ucio ni ma ucio ni uhoro wa ma kitangenda gwika ndikugweta ritwa ria ng'ania no ni ari no ria ararutanite igongona ri wagirwo kugweta no gwete no gwete no gwete ndikana wanyita uguo ni kuri andu urathiite ukera andu ati ndakinya igongona riria ri ni tukageria gugwaka tiga kuhenania tondu andu aria urathio ni guthi gwakira mundu andu-ini aria mutigwithanitie nao ndikana wanyita taru mundu agicigo kia Mauti Kenya ri ndari arathererwo wega niki kirethwo to no mundu wa oroni atindikwo koguo mena nguraro cia ngoro ndungithi ku negotiate kwi mundu umuiguithia ati kuri undu ungimwikira ta watire kirindi ni giaku kirindi ti giake kirindi ni kia Ngai no wanyita na ndwagirwo guthi kirindi-ini giki na ndukiiguithitie koguo ningiuga atiriri mundu uyu ri ena maundu ndiraiguite na matu makwa ati ona gitumi kinene gia kugiria aini amwe mathie marie tondu matiramenyete uria magirwo kuga me haria mbere tondu hena maundu make ndiuka no wanyita iyo ni mbica imwe ya gukonia mundu uyu ena mbeca roete na mbeca icio mwere uria aracioete arendete guthondeka ithui niwe munene witu agatu negotiate mbeca icio ndiriuga kwaca cia mbeca icoke ico na tungicibuata ni tuguciona ndugecie ni tukurigwo nira tungika no tumenya tungicio na tungicioya na ritwa ria muini wa Murang'a igongona rirari riake ndikana wanyita tutirigitwo ni uria tungika atia tungika kou ingiuga atiriri mundu ucio ni ari ni maundu ndaiguite na matu moria arendaga andu magwete me haria ki mbere na ni marahutagia utongoria wa thirikari
koguo kire urendagia ri urendagia thirikari ndikana wanyita na guti mundu ungithi kwendia thirikari atari uria oi yona korwo wa kwenjera na kuria thiini ukiurio kana wari ho ikiheanwo no ngwire ati guti mundu ungithi kwendia undu muna atari thiini waguo na kuratuika igongona rirari na political na ndirakire na ni political atia ona kugweta president akiri political ndutigana nake yeni ndikana wanyita igongona rirari political tondu kuri uria we urendaga rigerere mwena uria we ungirendi akoriti ari political ri ndangiragiririe nginya uyu ungi tondu no kimwe ningi uhoro wa igongona niguo ndakwira ri twanona nginya kundu mathiko-ini kuria utagirwo kuhurira siasa twanaigua nginya kundu kugi kanitha-ini kuria mundu atagirwo kuhurira ki kuria utagirwo kuhurira siasa mwakinya kuri no kwirwo mwiragwo uria gugu kureka atia kurathie rukugu ni ndirona atiriri matakire Riggy ona matamutariirie na ni mugeni wa cero to ria andu angi mekite atia mokite na andu no matige ruthuro na andu angi matige kiburi tondu kiburi nakio no gikunine no anyita tiga mwitio utari njira gukorwo ni ukumagaritio ni mitambo ucio ti undu wa ukagwitira andu asa te gwitira andu mitambo yo ni tuonete andu ingi muno makoretwo mitambo-ini iyo no anyita na ni kuria ngiona akuru muno mitambo-ini ona matingi misbehave githemba kiu no anyita ti kurora ati hinya ucio wi hau tondu no Ngai uheanaga kaundu kariku Ngai ndagakuhe hinya wa gukorwo wina mitambo uthii wi misbehave kirindi-ini ona mitambo tugikiuga no ime ithu akiri ithu na kuga mitambo akiri ithu tangathagira tugikiuga tutirenda mundu ucio hau onake akore akimpeach aruto mitambo-ini iyo edukana wanyita no tutingigika uguo tondu no wega ningi gwika atia no urenda kuonia mundu ati ukenera uru mundu uri ungionete uru ningi ngwita gukonie ri ti ukimingirira muno ti kwenda kuhura nie taru no nyende kwaririru ndirire ruriri ruru itu ri andu ni makoretwo mari andu kuingirira ngui ene muno no anyita na gwethera njira cia kuninana na gukenerera uru mundu uri ungenete uru ni hindi urakena muno no ukariganirwo uru ucio urakenera mundu uria naguo na no guko ona no gukore yes mundu witwo watorori ndiwe kana gukinyiria thaa ici aini othe gospel na secular ndiwe kana muri na murugamo umwe tondu hari hindi andu makinya makiuga atiriri ino thirikari niyo tugukorwo tugisupporta kana ino ingi niyo tugukorwo tugisupporta tondu ngirora muthenya wa irari bicere ire yumiririe ni ati thirikari ire ri ho thaa ici ringi kwaya gukorwo niwe iranyitwo mbaru no iria yeherire ndiranyitwo mbaru oro hanini ndiwe aini murugameire ku especially mwena-ini wigi kunyita mbaru thirikari reke ndige kwamba kwaria muno ta aini njarie ta nie ta muini na nigetha ndehe mbica ya bururi uria guikarite thaa ici ri kwaria mari thirikari ndiratwara andu uria kwagiriire no wanyita noguo ndirona noguo mundu uria ungi angika atia angiona ana akonda gukinjira na ringi mundu agithia agithikagiriria ground uria kureka atia kurathie nigetha ndugakire gukioneka ta wagituika mwaria wa aria angi njuge atiriri tondu turaumirirwo ni undu ta ithatu mahinda-ini ma mieri ta iri tukirite oroguo tuhoreire bururi turaigua generation Gen Z ni okira na ni ambia gutuonera ithui ati ni tuhinyiriirio ri ucio ndungiuga ni murugamo uri ithui twithurire ithui wenyewe no ni ati maundu maria mekikite marono nginya ni cia marono nginya ni ciana agikorwo ni taru ni ndina mwana wa marika macio ma Gen Z icio no anyita uguo nita kuga atiriri aiko mwana wakwa ni arambia kuona ona ni ndirekwo wega ri ni ti ni gucoka guthie njiguithagia andu ati thirikari ni njega ciana ni cionete thirikari yo ndirathie wega undu uria ungi niguo wa keri ni tugukira turakirite ona ko twaga kwaria muno ri tutitwaritwo wendire muini ni ndire ndona nginya handu harugamite uguo ati ni tuguteithia aini acio utumekire undu muna no kuhinyirika tureka atia turahinyiririka kou ngeria ta muini ri ona ithu tutire turateithika no kuhurithio cenga atia koguo no njuge atiriri tutire turatua matua kana hakwa nie ndiratua matua na no njuge atiriri ona kurora uguo no kunjire atiriri andu matituite matua makuga ati thirikari ni irathie wega koguo thirikari bado ndirathie wega ino wanyita ndirathie wega ni irabatara kurugamithia yayo nigetha itikirike na wona itikirika ri nduribatara kunjuria asa ukiona na maundu ni marathie wega wara muini ni mukenu murimi ni mukenu mundu uria ungi nake ni mukenu andu othe ni akenu
igongona ria muthenya wa ira ndiwe kana nĩ ũreciria nĩ rĩkorwo rĩ nĩ sawa. Igongona ria muthenya wa ira rĩ ndiwe kana nĩ ũreciria nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthũkia thiriti ya Rigathĩ wa Gachagua considering anarũgama na inyuĩ mũno makĩria especially aini a Kĩrĩma. Ndiwe kana nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthũkia thiriti yanyu mwĩ gatagatĩ-inĩ ka Rigathĩ na aini. Nĩ ngwenda gũtangatha ũndũ ũrĩa wĩ mbere rĩu tondũ rĩu no mũkĩarie twarie maũndũ marĩa me mbere marĩa mekĩkĩte na ithuĩ nĩ tũrenda gũkacibu makĩria na ũhoro wa kwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikoretwo twĩna ũru na mũnene ũrĩkũ, tũtikoretwo twĩna ũru na mũnene ona hanini, na ithuĩ tũtigaire kuoneka ta tũkorwo twĩ against ona no taguo ta kuga atĩ tina ũru nginya na president so far so good tũraumĩra tũtuoneke nĩ twoira mathegeo na ithuĩ atĩ nĩ twaingĩra mbara-inĩ. Kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ ona ũmwe na tũtingĩthũra mũnene oke rĩngĩ ũndũ ũngĩ tũmwĩtĩte Riggy G oke support aini tondũ bado no mahinyĩrĩrĩkĩire. Koguo rĩ na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũronire ũndũ ũcio no tũthũkĩrie gĩtĩo gitũ nake tũngĩaga kwaria kana mũndũ angĩaga kwaria uge atĩ tũtiuma na ũru nawe nĩ wega gũkiuga niĩ ndirĩ hau. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Pilato areheirwo ngũĩ orage Jesu na tiwe watuĩte itua rĩu nĩ ekire ũndũ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩaugĩte no nĩ etirie maĩ akiuga nĩ ngwenda gwĩthamba maũndũ marĩkũ. Ona ni no nyende kwaria njuge atĩrĩ mũnene ndũtũhĩtĩirie na nĩ tuonaga maũndũ marĩa Riggy G ekaga na ũrĩa wĩkĩte nĩ tuonete wega waku nĩ tuonete ũhoro wa ma ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wake nĩ tuonete tondũ maũndũ marĩa agwetete nĩmo maratũma atindĩkwo nĩ twambĩtie kũmona ũrĩa marathiĩ. Koguo nĩ mũndũ wa ma tumwire atĩrĩrĩ onokorwo nĩ kũrekĩkire kaũndũ ka mũthemba ũcio rĩ nĩ ndakaoe rũthũro rũu tarĩ ithuĩ tũmũthũi tũtiũthĩirwo tũmwendete mũno Riggy G tũmwendete na njĩra nene mũno. Tani kwanza hakwa ni mwenyewe ndimwendete mũno mũndũ angenagia mũno niĩ hakwa ni mwenyewe ta watoro wa angenagia mũno tondũ nĩ mũndũ ũrarũĩrĩra kĩhoto ategwĩka atĩa ategwĩtigĩra na akaria ma ategwĩtigĩ o toguo nani ndĩraria ma itegwĩtigĩra ngiugaga ũndũ ti mwega no nĩ mwega. Kĩũria kĩu woria gũcokeria rĩngĩ ũhoro ũcio no ũngĩaga kwario no woneke ta tũrarĩ na mũrũgamo tũrĩ ingĩ tũhingĩrĩria mũndũ ũcio. Koguo we okorwo nĩ ona ndũrĩ wa ndeto icio ni ndeto cia matindĩ ciĩthambĩte ũguo ti wega ndũneka mũndũ ũcio wega nĩ ndĩthambĩte ndeto ĩyo ũguo moko ngoiga ũguo tiguo ingĩkanio na niĩ mwenyewe na ngera mũnene karibu rĩu na rĩngĩ gũtũ support na gũtũnyitĩrĩra tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrenda kũnyitĩrĩrwo o toguo na gũkiuga atĩrĩrĩ we ona okorwo nĩ gũtindĩkĩtwo rĩ tũtiraigua mwario wa mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩte atĩ nĩ ũndũ akugĩte ũguo nginya ona thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ still nĩ tũramĩbatara mũno ũhoro-inĩ wa development tondũ bũrũri wothe tũrenda gũkũra. Rĩu koguo mũnene ona angĩigua nĩ ekwenda nginya president nginya deputy president na nginya Riggy G maigua nĩ mekwenda gũkorwo gũtũrehera mbeca ithuĩ tũtirũgamĩte mũthingi-inĩ kwaca wa gũcokia mbia ithuĩ nĩ tũreherwo tũkũre na tũbange maũndũ marĩa mekuo ithuĩ tũtingĩcokia tondũ nĩ tũrabatara gũkũra. Wow, tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkuona kaĩ hihi thayũ ũrĩa ũratuĩkaga nĩguo ũrahunjio nĩ ũronekire na hihi kĩũria kĩa mũico hihi kũngĩkagĩa nĩ gũkorwo na mũgithi ũngĩ wa Martin agakorwo akĩrehe onokorwo nĩ kaunti ĩngĩ wa gũkorwo akĩhunjia thayũ nĩ ũkuona ka andũ hihi magĩtĩkĩra kumĩra kana kwĩyonania ũrĩa mareyonanirie mũthenya wa ira. Andũ nĩ marĩtie ona nĩ mamũcokeirie ona thaa ici ona ndangĩhota kumĩra nginya we mwenyewe harĩa arĩ tondũ nginya ciana na andũ othe no mamũkĩrĩre. Koguo we nĩ athome na andũ nĩ athiĩ rute nyamũ icio ciothe arore ũguo one onake bado nĩ arahĩtĩirie kĩrĩndĩ oe njĩra ya kwamba kũhoya mũrekera nĩgetha atonye kĩrĩndĩ-inĩ ndikana wanyita wa mbere acoke kĩrĩndĩ-inĩ ahoe mũhera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ ningĩ tũtingĩgĩtindĩka mũndũ tũmũtindĩke mũno nake mũndũ nĩ agĩrĩirwo kuonania nĩ wahĩtia nĩ wacoka kĩrĩndĩ-inĩ kũhoya mũhera tondũ ndĩ ta mũini ti gũkiuga atĩ tondũ nĩ akĩndakaria rĩu rĩ atĩ rĩu ningĩ no ngĩtũre ngĩrakarĩte aca no nĩ wega nake amenye ahĩtĩria aini amahĩtithania na mũnene na kĩrĩndĩ nakĩo kĩrĩa tũinagĩra nakĩo nĩ kĩagĩa nganja no anyita so nĩ tondũ wa rũciũ tondũ tũkwenda kũhunjia thayũ tondũ thayũ no ũke wage ta kĩũria kĩu worie no wage na tondũ tũkũbatara kumĩra rĩ tũkũbatara kumĩra tũkĩmenyaga twatua gwetha thayũ tũrethera andũ
mundu muteti no turamwethera thayo, president turamwethera, ndagitari, mwarimu, andu othe turamethera thayo na tukamahe platform ya kwaria ona matwire uria maranda guthingata ki thayo. Nwanyita na ngitarana ta muini hindi ingi ungigathondeka igongona riaku, ona we wi hau urathikiriria we uthathondeka igongona riaku, utanarianirira uikare thi wicirie wega nigetha urianirire na maundu maria mothe magakorwo ho igongona-ini riu, nigetha ndukanatangathe kindu ucoke andu othe moke ucoke wigwatagia ati andu ni makuhitiria makuhitiria. Koguo na njira nguhi gukurikirio na ku apologize Akenya kana andu a Mount Kenya ni mahererwo umere no apologize aini mahererwo othe muno ni tondu wa kuhuthira ritwa riao na igongona. Naguo undu uria ungi naguo ni atiriri umenye no wega gukirora njira ciaku wega ndukaire kwaria ciugo na cingikunina. Eni Thengio muno Wambui, angikorwo nduri na kiuria kingi gwiciria hau niho tugukorwo tukirikiriria muthenya wa umuthi na mwiroreri tuma na Kamami na tugukorwo tukiaragiria maundu maria maragikorirwo makihappen muthenya wa ira na undu turathie na mbere na kuhunjia turaiga ni thayo twendane a Kenya, tuthie na mbere na kuhunjia thayo na ona mundu uria ungi tarakuhitiria tiga kumuhura muno, mucokie njira-ini na nigetha bururi witu uthie na mbere na gukorwo ukigia na thayo. Nie njitagwo Nyarari ya Muranga kuma gwa Gikuyu Flavor Media, tuma na mundu uikaine ta Kuroria TV, Mombis TV, undu mwe na Giikaro na Wambui. Na ni ndiri undu ungi nguongerera haria hothe wakorwo ukirorera video ino witikire gu subscribe nginya ndu ingi tugucemania ni ngatho cia mwanya.